Communication for the chair. Thutha wa ndũgamano ya ũtongoria kwĩhĩrĩria mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, MCAs nĩ maraunanĩire njũng'wa na gũcagũra spika mwerũ wa mbunge ĩyo Anthony Wawerũ Gathũmbĩ. Mbunge ĩno kwa ihinda nĩ ĩkoretwo na ndũgamano ĩrĩa ĩtaronekanaga gũthira, no thutha wa ma MCAs aya 33 gũikara thĩ me hamwe maraiguithanĩria kũrutĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra me hamwe hatarĩ ngucanio kuona ndũgamano ĩyo ndĩrarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩ kwambĩrĩria ũtũro mwerũ, nĩ kwambĩrĩria maica merũ thĩinĩ wa assembly ĩno. Gwĩciria roho mũtheru nĩ okaga, no mũthĩ nĩ okire. Naguo tũkwenda tume leader of majority witũ thutha nĩgetha tũthondeke assembly ĩthiĩ ũrĩa yagĩrĩire. Na ningĩ ngwenda gũcokeria MCA othe ngatho tondũ nĩ maronire atĩ rĩu nĩ kwagĩrĩire kũruta speaker Mwea. MCAs aya makĩaranĩria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Kamau Mũrango nĩ atarĩirie ũrĩa ndũgamano ĩrahotometie ũruti wa wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na kwĩhĩta kũruta wĩra marĩ hamwe na matigwĩtĩkĩra mũndũ o wothe kũmagayũkania rĩngĩ. Na nĩ tũmenyete atĩ tũngĩikara tũtekũiguana gũtirĩ maũndũ mangĩthiĩ na mbere. Twathurana kĩthurano kĩrĩa gĩoka twathura mũndũ ũmwe andũ 33 twathura mũndũ ũmwe na ĩkorwo kura ĩmwe nĩ yathũka ĩtĩ na thĩna no twathura tũkũmũthuraga twĩ ithuothe MC 33 o mũndũ okĩte gwake agĩikarania na akona mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire. Ũguo nĩ kuga nĩ tũrona kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũthiĩ ithuothe. Gũtirĩ mbunge mũkathiĩ muone gũthuranĩtwo speaker nĩ andũ mothe andũ me vamwe na nĩ kuonania nĩ tũnogetio nĩ ngayũkano ĩrĩa ĩho na nĩ tũgũikara ndĩ twaranĩrie na tũtigũcoka gũkorwo tũ nĩ ithuĩ tũrĩonanagĩrio nĩ andũ. Ũnyitanĩri wao nĩ ũronekire thutha wa Anthony Wawerũ gũthurwo nĩ MCAs othe na gĩkĩarĩ kĩonereria atĩ nĩ merutĩire kũruta wĩra hatarĩ ngucanio ya ũtongoria wa mbunge ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ MCAs acio na oho Anthony aramerĩra kũmarutĩra wĩra hatarĩ mũthutũkanio. Maya magĩthiaga na mbere nakuo kaũntĩ-inĩ ya Nairobi nĩ kũrokire gĩcanjama wabici-inĩ ya minista wa kĩgĩna rĩrĩa gĩkundi kĩa MCAs ya nyanake maũbanĩirie wabici ĩyo makĩenda kũrutũrũra minista wa kĩgĩna Pauline Kahiga gũkũ makuĩte minista wa ũkui Alan Igambi makiuga nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wabici-inĩ ĩyo. Kire wabici like normal, kũingĩra wabici gwakwa CC Finance nderwo hena andũ maranjaria na matikũmenyekanaga maranjarĩria kĩ, gwakorwo na gĩcagacaga hanini but after some time twakorwo twamenya atĩ mekũnjaragia nĩgetha manjũrie ciũria na manjĩre njehere wabici, hena mũndũ marenda wao kana mũndũ wagĩrĩire gũkorwo wabici na ti niĩ, no niĩ ndakĩmera marũa ndirĩ na ndakorwo ndamenya nĩ andũ maroka matarĩ na wega, mauma na maũndũ mao. Kũringana na Pauline Kahiga, ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie nĩ ũndũ wa ciringi birioni 1.2 iria irarekereirio nĩ thirikari kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ kuo. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩendekithĩrĩria amwe a andũ marĩhwo mũgarũ na rĩendekithia rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ thirikari. We haven't paid a single pending bill because there's a due process that needs to be followed and clearance from various entities because this is a matter that has drawn a lot of attention to us, and therefore we are following the due process. We are currently making very good steps and we hope to be paying the pending bills very, very soon. Pauline andĩkithirie ndũmĩrĩri kũrĩ ceceni ya borithi ya KICC igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta Wanyuthe.